mamwe ma maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. Munini wa president Rigathi Gachagua kuheo giathi kia muthi wa gatatu na wa kana kiumia giukite niguo kumenya kana bunge ya Senate nikamuhagura kumana na mahitia 11 maria maracungiriria bunge kumuhagura utuku wa ira. Mucirithania wa igoti rinene Lawrence Mugambi kuheana itua gatano ga kiumia giki ria kana macira maria mandikithitio ma kuregana na kuhagurwo kwa munini wa president ni makuneanwo kuri mucirithania munene Martha Koome amure majaji akumathikiriria. Muiritu wa ukuru wa miaka 25 na uria ni nyina wa ciana igiri gukorwo uragitwo na mwiri wake ukohanio na magoto ugateo kiara-ini kia mahuti mucii-ini kwa mwanake makoretwo na ndugu itura-ini ria Mukango Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga. Na mudurume wa ukuru wa gatagati-ini kuhurwo faini ya ciringi milioni 50 kana kioho kia miaka 30 njera-ini thutha wake kunyitikana na bangi ya muigana wa ciringi milioni 41 itura-ini ria Kigumo Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Na hatakiri undu tangaja macio no matemo riboti icio turi nacio na njira njithiranu ro undu mwe na riboti ingeiria turi nacio ni undu wa kuhwaini wa umuthi na ni tugwikuria na giteo kinene muno witikire tutwarane kuma riu nginya riria turirikia mutamburuko wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tugukorwo turi na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ciko na tukwambiriria na ici cia uteti. Munini wa president Rigathi Gachagua riu ahetwo giathi kia muthi wa gatatu na wa kana ga kiumia giukite niguo kumenya kana bunge ya Senate ni ikamuhagura kumana na mahitia 11 maria maracungiriirie bunge kana abunge kumuhagura utuku wa ira. Senators aria meranire kuhe miena yothe ihinda riganu ria gwitetera ni mareganire na ariandikithia ria mutongoria wa aria ingi Aaron Cheriot ria kwenda kubwo gwa kamiti ya amemba 11 aria magithuthuririe Gachagua kana magithuthuria Gachagua riu makenda uthuthuria ohanike king'ang'a-ini mbere ya senators othe toria twahingũrirwo mutamburuko ni Batari wa Mwangi. Mathaa manini thutha wa bunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia kũhagũrwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua, riu speaker wa bunge ĩno nĩarĩkĩtie kwandĩkĩra speaker wa bunge ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. Serious reasons to believe that His Excellency the Deputy President has committed crimes by continuously misleading members of the public through false, malicious, divisive and insightful remarks. Mbere ya bunge ĩno mwaho wa thirikari ũtongoretio nĩ mũmbunge wa Rĩingĩ Aaron Cheriot ũkwendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 arĩa magũthuthuria Gachagua. And I want to urge members to agree with me that we elect 11 of our wisest and most trusted senators, Mr. Speaker, who we think have the sufficient wisdom to read on our behalf, make a decision. Ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo makĩria kũhĩtũkĩra senator wa Nairobi Edwin Sifuna, speaker agĩcũngĩrĩrio gwathana ndereti ĩno ĩtabanĩrio kĩng'ang'a-inĩ mbere ya senator othe kuona nĩ ndereti ĩhiũhĩtie ituge na ĩkagucĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Indeed, this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention, and therefore, Honourable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion. The proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ senators nĩ meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatithio mũtaratara-inĩ ũyũ rĩu mũingĩ ũkĩrĩrwo kũheo kĩhoto kĩaguo gũkũ mũnini wa president na bunge ya kĩbũrũri onao magĩtanya kũheo mweke wa kwĩyaria. This is a time that then the Senate of the Republic of Kenya must demonstrate real leadership. There are 11 grounds, Honourable Speaker, and in the experience that we have had as a House, I think this will be the highest number of grounds that we have ever looked at.
Speaker Kingi riu atuite muthe wa gatatu na kana ga kiumia giukite gukorwo ari cio thiko cia giathi gia Gachagua kugeria gwitetera na kuheana cira wake kuria mutaratara uyu wothe utagirire gukiria ihinda ria thiko 10. No na gukiri uguo Kingi ni augite matirigiriirio ni watho kuongerera muthenya umwe angikorwo matigukorwo maithiranitie cira uyu. Utuku wa ira niguo bunge ya kibũrũri iratuire itua rĩa gũikia Gachagua na kĩano ikĩmũgweta ta mũtongoria mũkabira na wagĩire President William Ruto gĩtĩo. Kuria bunge 282 maranyitire mbaru Gachagua gũikio nja gũkwa bunge 48 makiregana na ũndũ ũyũ. And the politics has just been about one region only. Mrima. Kenya is bigger than Mrima. We needed this country to move. Ona kuri uguo amwe a bunge ni marekereire mutaratara uyu igeca makiugweta ta mutaratara uingirĩtie ũteti ũtarĩ kĩharĩro. Nĩguo gũtigĩrĩra mutaratara uyu nĩ wakinyanĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Speaker wa Senate nĩarutĩte watho kũrĩ senators othe wa kũmagiria kuoha thabarĩ cia nja ya bũrũri kũrĩa ningĩ arũgamĩtie cikaro ciothe cia kamĩtĩ ciothe cia Senate nja ya Nairobi. Watho ũyũ ũkĩhũthĩka kuma tarĩki 8 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya kiumia gĩũkĩte. It is in Parliament's domain. Every member of Parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer. Sisi tumefanya political process, tumeonyesha Wakenya marafiki wetu na madui wetu. Barely 4 months after they voted in a very unpopular finance bill that they have told the Kenyan people that they do not care about their priorities. Hadunia Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwage. Na tuli odetoine yo mawakiri ya munini wa president Rigathi Gachagua uria urahagũrirwo ni bunge utuko wa ira ni matetete kana ni matetetie mitaratara ya bunge ya kumuhagũra makiuga thitango iria iramũng'etheire itire na uma na ihoto ciake cia gĩgatiba ciahota kwagararwo. Matongoretio ni wakiri Paul Muite. Mawakiri aya maugite ona muingi wa bũrũri ndũnakuruhanio na njĩra ĩgwete na kuona Rigathi athurirwo hamwe na president kuhagũrwo gwake gukorwo kana gugukorwo ari mugaru na wendi wa muingi, undu uria ureganetwo naguo ni wakiri kana mawakiri aria marugamĩrĩire bunge ya bũrũri. Ona thutha wa kuhagũrwo ni bunge ya bũrũri muthenya wa ira, munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ni athiĩte na mbere na guthingata igoti rirugamie bunge ya Senate guthikĩrĩria cira wa kuhagũrwo gwake, akiuga ihoto ciake cia gĩgatiba nĩ ikwagararwo Senate ĩgĩthiĩ na mbere ikindĩre kuhagũrwo gwake. Kugerera mawakiri yake Paul Muite, Ndegwa Njirũ na angĩ, Rigathi augĩte thitango iria imũng'etheire itirĩ na uma o wothe ũrĩa ũrabatara kwamba kwarĩrĩrio mbere ya hagũrĩtwo. Right to a fair trial is one which cannot be limited. That is in Article 25, Subarticle C. So these are weighty issues. Mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi, mawakiri aya rĩu marenda macira mothe marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ manengeranwo kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩguo athondeke ndundu ya acirithania atatũ arĩa mekũmathikĩrĩria. Nĩmongereire kuga bunge ndĩagĩrĩirwo no gũthingata namba ya bunge arĩa maranyita mbaru mũtaratara ũyũ, no irabatara gũthuthuria kana kũrĩ na wĩira wa kuonania Rigathi nĩakĩrũkĩte gatiba ya bũrũri na mawatho marĩa magathĩkĩtwo gĩkĩro gĩa gũtũma ahagũrwo. Is that it is not a question of a majority in the National Assembly for whatever reason saying we have no confidence in so and so. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof of gross violation of the Constitution or other written law. Nĩmathiĩte na mbere kuga Rigathi mathurirwo hamwe na president na ũguo kwagũrwo gwake arĩ wiki nĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ wa bũrũri na mũingĩ ndũnakuruhanio na njĩra ĩgwete mbere ya Rigathi ahagũrĩtwo. And where the impeachment therefore is to remove from office those who were elected by the people. It's an extremely weighty matter, so that Article 50, the article regulating the removal, the standing orders, all have to be related. The Constitution must be interpreted as a whole. And the starting point is
the sovereignty of the people in Article 1. Ona kuri uguo ndeto ino nireganitwo nayo ni mawakiri a bunge matongoretio ni Peter Wanyama makiuga gutiri handu munini wa president ikagirio kura indi no bica na ritwa riake rikagirwo kadi-ini ya guikia kura ni kamiti ya ithurano mihaka IEBC. To you prohibiting or restraining the transmission, my Lord, of the resolution of the National Assembly to the Senate. My Lord, that has since been done. And the Senate is now seized with the matter, and it has commenced the impeachment proceedings. I, Rigathi Gachagua. One moigite muingi wa bururi no akuruhanirio no kiana mawoni mao na ripoti ya ndeto ino ni hariririe. Realization of the high calling. Mwerekera wa mashira maya ukaheanwo gatano ga kiumia giki thaa 3 cia rucini. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tutale trauma ndeto-ini yo riu reke tumulike uteti uria umithiururukiirie gitaro kia Mount Kenya riu kiri na mweke mwega wa gwibanga na njira ya kunyitana na guthondeka mweke mwega wa gukorwo thirikari-ini iria igathondekwo mwaka wa 2027. Woni uyu uheanitwo ni ataramu a maundu ma kiuteti aria maheanite njira cia uria kirima kingigetha uteti-ini wa kuhagura Gachagua kana kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Uteti wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua wa gukorwo niguo uri na cabi cia kuhingura kimera kia uteti mweru kirima-ini angikorwo muingi wa guku ni ukuona mieke iria ihithitwo uteti-ini uyu. Ataramu a maundu ma kiuteti maugite ati riu ni ihinda kirima kinginyitana na njira ya raithi na kugeria kwarira mitaratara iria ingiteithiriria muingi wa guku kuguneka na ithabu rinene ria aikia kura. Koguo impeachment ya Gachagua ni kurehe andu a kirima hamwe nigetha riu mamenye ni threatened. Andu Mount Kenya riu ni mathoma ithomo inene muno na ni magia na uge muingi muno na ni mona kwaga kunyitanira gwitu nikuo kungituma hinya witu uthire. Riria Gachagua arari thirikari-ini atari na mathina ni angirakorirwo na uritu wa guthondeka arata ake uteti ndakonekane ta arathie mugaru na thirikari iria aratungatira. No gukorwo riu ndugamano ni yumiritie king'ang'a-ini kuronekana tari mweke mwega Gachagua ari naguo wa guthondeka ngwataniro cia kiuteti na icigo ingi. Na riu ni kugeria gwetha uria andu a kirima manginyitana na andu angi a Kenya magithie 27 makorwo me united nigetha mahote ku negotiate na makorwo ati thirikari iria igaformwo matigakorwo makirutwo. No hari kwarira ndama ici cia uteti kirima ni gigukorwo na gibarua kiritu gia gutua itua ria kana ni giguthie na mbere na gukorwo na ngwataniro na president thutha wa ndugamano na munini wake na kana hihi kirima ni gibatie ni kurekia president na gwibanga werwo. Ithu turi na thina na president no ningi ni turakiuga atiriri tuona deputy president araigatirwo hatari na kihoto na tuone turi andu a Mount Kenya ati ni ithui andu a Mount Kenya ni ithui turageria kuninwo hinya no muhaka turicokanira na no muhaka turiaria mugambo na tugithie 2027 no muhaka turitua matua maria tugutua. Mount Kenya for now ni ehereire Ruto for now. No Ruto ni arabatara Mount Kenya nigetha ahote guthurwo 2027. Nayo ndereti ya kana Mount Kenya ni ahitirie kuingira thirikari-ini hatari na kiama kana ngirimiti oro yothe ikoretwo icacite na riu kuronekana atari ihinda riega ria guthondeka kiama. Yagirwo ko ina kiama kiama kiria kirikoragwo ginyitite andu a Mount Kenya nigetha makanyitana na ciama iria ingi kana regions iria ingi makorwo already mena kiama kiao. Ni ihinda riega tondu hakiri na miaka 3 tugiuka 2027 tukanakorwo na kiama gitu kana muungano witu. Ataramu aya maugite ati uteti uyu urathakirwo bunge-ini muthenya wa ira ni uronanirie ati kuri na ithenya rinene ria mung'ethaniro makiria thutha wa kumbwo gwa thirikari ya urumwe, undu uria maugite ati ni uhingurite mweke mwega wa kirima kuingira mwena wa mung'ethaniro ihinda riria ritigarite nginya mwaka wa 2027
na uyu ni undu urerikana no uthimindire uge wa kirima uteti-ini wa bururi. Rigathi wa Gachagua angiuma thirikari-ini ri ni egukorwo eyakite politically for the future ukira guikara tondu guikara ri ndangitrustwo ni munene wake. Andu a kirima megukorwo me better off kahinda gaka me mung'ethaniro. No gacagaca-inĩ cia ũteti ũrĩa ũrathakwo nĩ kĩrĩma, President Ruto nake no agũkorwo akĩarĩra kandi ciake nĩguo gũtigĩrĩra ũteti wa kũhaũra Gachagua ndũkũmũtunyũkithia kura ciothe Mount Kenya. Na imwe ya kandi arĩa atĩ angĩkorwo Gachagua nĩ akũhagũrwo nĩ Senate ũrĩa ũrĩcoka ho nĩ wa kuma Mount Kenya. Ona akũhonokia kura ciothe ahonokie section whether it's a third or whatever. Ona impeachment ya Gachagua yathie through ri ahota kuona aheanite giti kiu kia deputy o Mount Kenya. Ona twareherwo deputy president ungi wa kuma kirima no tugukorwo nitukumenya athi deputy ucio warehwo ti witu turi aikia kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo kĩũria no kĩragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kĩrĩma nĩ kĩrũmu kana ca. Kĩrĩma nĩ kĩrũmu kana ca, na ndikĩũĩ woni waku wĩ harĩa ũrĩ na maũndũ ũrĩa ũramerorera gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrona kĩrĩma nĩ kĩrũmu kana nĩ kĩinainie? No ũtwandĩkĩre Facebook nĩ Kameme TV Kenya na nĩ tũkwamũkĩra woni ũcio. Reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria, ndũgathengie mũtambo.